Ino ni barabara ya kuma Nyahururu guthii Rumuruti na kilomita nini kuma tauni-ini ya Nyahururu niho mai ma kiguo macokanĩrĩire na guthondeka ndemu nene, na ũrĩa thikũ irathiĩ na mbere na gũtirũka noguo namo mai maya makoretwo makĩingĩha na kũhũthia tĩri magĩetha gwa kumĩrĩra. Mukira wa barabara kuri na thukuru wa sekondari wa Ndururumo hamwe na ikari a gĩcagi kĩa Maina kuria makoretwo magĩikara na wagagu munene kuona mai maya mangĩtua barabara ĩno no marehe hathara mũno. No muthi anake nĩ mokire mahingũrĩra mai maya mamaruria mwena wa Maina nigetha mathie maitĩke rũĩ, no nĩ makoretwo mai maya na gĩko mũno na makĩnunga, na nĩ tũrona to ũguo tu mĩrimũ mĩingĩ no yume haha, nginya ona mogwati ma andũ ta kũhũrĩrwo haha na gũikio mai-inĩ macio no maumĩre ho. Koguo nĩ mai makoretwo mena ũgwati na nĩ twandĩkĩire andũ aingĩ tũkĩũria mai maya meherio haha. Gũthingĩka gwa karabati iria iteaga mai ma gĩko nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie mai maya kwaraha, aikari makiuga makoretwo makĩgeria gũtura mĩtaro ya mwanya nĩguo kũmeheria, ĩndĩ gũtikoretwo na umithio. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ Zipora Maina akiuga nĩ mageretie gũkinyĩra maabitha Keniha hĩndĩ matirĩ na macokio marĩ maramũkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrarĩ nene nĩ tũrahotete gũka tugathingura culvert harĩa karibu na St Paul Primary tukahingura na maĩ nĩ marathereraga, no rĩu o ũrĩa mbura ĩrarĩ nene nĩ hakoretwo hahinganĩte nĩ ũndũ wa tĩri. Nĩ twandĩkĩte riboti o maita maigana ũna, na last week andũ a Keniha nĩ mokĩte na magĩtũ promise within 2 weeks nĩ magũkorwo moka na nĩ magũthondeka. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu hamwe na MCA wa Igwa Mĩtĩ Irene Wacuka makiaria thutha wa gũcera harĩa ũgwati ũyũ ũrĩ nĩ mahinyĩrĩirie maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata barabara Keniha gwĩka mĩtũkĩ gũthondeka karabati haha nĩguo mai maya mahote kwehera matagũcũngĩrĩria mũtino oro wothe. Andũ a magĩrĩire kwĩndira na barabara ĩno nĩ andũ a Keniha, na nĩ ta wiki igĩrĩ ithatũ nĩ ndetire county commissioner ngĩmwĩra ũhoro wa ndemu ĩno nĩgetha hote kwaria na andũ a Kera, tondũ ĩno ti ya county government. Mũndũ angĩhota kwaria ũhoro wa barabara ĩno nĩ andũ a Keniha, na nĩ ndetire county commissioner. Rĩu haha ti hega tondũ kũngĩthiĩ ũguo mai maya ũtukũ no maune ndemu ĩno na makore ciana gũkũ thukuru. No tũhoe ũndũ ũrĩa long lasting na ũrĩa sustainable na ũrĩa wa bata mũno, ũrĩa ũngĩtũhe mwĩhoko atĩ nginya andũ a Maina megũkũ gĩcagi-inĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩno ĩgatuĩka ya kũbomora barabara ĩno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩthondekera mai maya mathondekerwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ njĩra ya gwĩkĩra karabati, na nĩ karabati njariĩ, na nĩgetha mai maya, na tondũ ciarĩ ho kuma tene na ĩno nĩyo yarĩ njĩra ya mai marĩkũ mai mathire njĩra yamo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.